Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakoigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa matukanĩtie arutwo arĩa marĩ na mawathe hamwe na arĩa matarĩ na mawathe, na ũguo amwe ao matikoretwo makĩamũkĩra gĩthomo gĩkinyanĩire kuona mabataro mao makoragwo marĩ ma mwanya. No kumana na guoko kwa irathi cia ciana iria irĩ na mawathe thukuru-inĩ ũyũ nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega arĩa moĩkaine ta Kirinyaga Rotary Club, rĩu ciana ici nĩ igũkorwo ikĩamũkĩra mathomo mega kuona atĩ irathi ici nginya nĩ igemetio na mbica cia kũmahotithia gũthoma. Kĩrathi gĩkĩ nĩ gĩgũteithia ciana cia special mũno nĩ tondũ nĩ mareherwo nginya indo cia kũhũthĩra thĩinĩ wa kĩrathi, gũcorerwo rũthingo, koguo gũtirĩ mwarimũ gũtinda akĩnoga akĩandĩka manira, marĩthomaga kũu rũthingo-inĩ na magateithĩka na makona na maitho, koguo na mũno gĩthomo gĩa special nĩ gĩa kuona na maitho na gĩa kwandĩka, koguo nĩ mekũhota gũteithĩka mũno. Hau kabere marakoragwo na ũritũ mũnene kũrĩa maratukanagia ciana ici na arutwo arĩa angĩ, na ũguo matirahotaga gũkorwo magĩthoma wega, rĩu magĩtũgĩria gĩkundi gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũteithio ũyũ. Mahota gũthoma, magakorwo mena tũmathĩna tũnini, magakorwo me irathi icio ingĩ ciĩtagwo regular, kana cukuru ĩno ya ciana cia upper, magathomera kũu irathi-inĩ with their na learning difficulties twao magĩteithagĩrĩrio nĩ arutani. Alex Nyaga nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ na nĩ ahoete mũingĩ kwĩyumĩria gũteithagĩria ciana iria irĩ na mawathe. Serve to change lives. Rotary Club ya Kirinyaga nĩ yokire gũkũ Gakoigo Primary School gwaka this building ya Gakoigo ya special unit. Hamwe na ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtabanĩtie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ ũyũ. Tũrebarĩria ũhoro wa mbura na mena target ya kũbanda mĩtĩ 10,000 na tũkĩnyitana na ciana magĩrĩirwo kũbanda mũtĩ ũmwe hamwe na kwĩkũria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.